Ciumia igĩrĩ thutha wa ceceni ya Kameme TV kumurika makaya maikaria mucatha igũrũ rĩa mĩtino ya barabara ĩrĩa yacũngagĩrĩrio nĩ wagi wa mĩtũro ya kũnyihia thibindi barabara-inĩ ya Rwaka gũthiĩ Banana, mwene kandarathi ya waki wa barabara ĩno nĩambĩrĩirie gwĩkĩra mĩtũro ĩyo. Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩrĩ ũmũthĩ tũgakora aikari a gũkũ marĩ akenu kuona rĩu marakĩra barabara matarĩ na wagagu, gũkũ magĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa makaya mao kũiyũkio na ikinya gũtacũkio. Wĩra ũcio wa gwĩkĩra bump ndũnakuua ihinda inene, nĩ tũrona igĩkĩrwo na andũ a itũra rĩrĩ nĩ makenete mũno makĩria. Njokie ngatho kuma gĩtina kĩa ngoro yakwa kũrĩ andũ a Kameme TV nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria kĩrĩro gitũ na makaya ma mũingĩ. Aikaria makauga kuma mĩtũro ĩno ĩkĩrwo gũtirĩ mĩtino ĩkoretwo ĩkĩhanĩka, gũkũ makĩũria mĩtũro ĩno ĩkorwo ĩgĩkĩrwo marũri. Nĩ tuonete ngũrani tondũ ngari itirateng'era ũrĩa irateng'eraga. Barabara nĩ njega na nĩ wega bumps nĩ irekĩrirwo nĩ wega. Kuma bara yekĩrwo bumps tũtiraigua mĩtino ĩyo mĩnene. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩte barabara ĩno gwĩkĩrwo mĩtũro mĩnenanene kuona ĩrĩa ĩrĩho ndagĩka-inĩ ĩno nĩ mĩnini na ngari itiranyihanyihia thimindi ũrĩa gũbatiĩ. Nĩ tuonete ngũrani no ti ngũrani ĩrĩa ithuĩ tũrenda, no twende marekebishe o hanini, no rĩu tũtirakĩigua maũndũ macio tũrakĩigua ma breki cia emergency, nĩ tũraigua barabara nĩ smooth. Mekĩrĩte kũrũgarũga, ta rĩu mekĩrĩte mo haha Chantry, rĩu kuma haha Chantry nginya harĩa ha Njoki rĩ matiĩkĩrĩte. Nĩ cikwenda ciongererwo tondũ ona ũguo ciĩkĩrĩtwo ti ta harĩ. MC wa gĩcigo gĩkĩ Joseph Ngisho nĩ augĩte mwene kandarathi waki wa barabara ĩno nĩ ekwambia gwĩkĩra ibandĩko cia kuonania kũrĩ na mĩtũro ya kũnyihia thibindi ũndũ ũmwe na gwĩkĩrwo marũri kiumia tũrorete. Thirikari nĩ yambĩrĩirie gũthiĩ na mbere na kũmaki bump, no ũndũ ũmũthĩ arĩ Sunday kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ gũthiĩ na mbere wĩra ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩruta na nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Gũkĩrĩ ũguo nĩ onete andũ arĩa maheo wĩra wa gwaka barabara nĩ thirikari kũruta wĩra kĩhinyio nĩguo kũgirĩrĩria mathĩna ta marĩa makoretwo makĩoneka barabara-inĩ ĩno. Ahũthĩri a barabara ya Rwaka gũthiĩ Banana rĩu marĩ na gĩkeno thutha wa mwene kandarathi ya waki wa barabara ĩno kwambĩrĩria gwĩkĩra bumps, ũndũ ũrĩa aikari a gũkũ maugĩte nĩ gũkorwo gĩteithĩrĩria na njĩra nene kũnyihanyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũcatha kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.